Gũtherema gwa sacco ya New Fortis ĩrĩa kĩhumo kĩayo nĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ o nginya kaũntĩ-inĩ ya Laikipia nĩkuo kũgomithanĩtie atongoria a kaũntĩ ici cierĩ na kũrurumũra ndereti ya bata wa gũteithania gũtungata mũingĩ matũũra-inĩ. Kuna haja gani moto ikitokea hapa Equator? Hapa hapa Equator tu, gari itoke Nyeri ibebe maji kutoka Nyeri kuja kuzima moto hapo, ilhali hapa tunaweza toka dakika 5 tumekimbia pale na tumezima. Tunaelewana? Hivi vitu mnavyoita boundaries should only exist in our minds. Magavana aya makĩhinyĩrĩria sacco ĩno na ingĩ matũũra-inĩ kwaga kwĩira na kũiyũkia mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya kũrutithania wĩra na thirikari cia matũũra. Tuko na kitu kinachoitwa CEREB. CEREB is the Central Region Economic Block, na ni vizuri chairman uanze kufocus huko the 10 counties: Nyeri, Laikipia, Embu, Meru, Tharaka Nithi, tunaenda na Nyuki, I mean, Nakuru, unaguza Kiambu, Murang'a. Those that economy ni kubwa kuliko some African countries, and if you target on those, tunaweza kuendelea. Uchumi ya Laikipia sasa hivi ni takriban bilioni 100, 100 billion shillings. That is the economy of Laikipia. Na hapa Nanyuki, it is both the commercial and the financial capital. Ũrũgamĩrĩri wa sacco ĩno ũkiuga itanya rĩao inene nĩ gũkuhĩrĩria ũtungata kũrĩ amemba ao na kũmateithia kwĩyũkĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũtonga wa bũrũri ũkoretwo ũhotometio nĩ COVID-19. Bata witũ wa gũka gũkũ nĩ kũrora atĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ hihi makoretwo na mabataro ma mbeca, na mbeca ingĩmateithia mahote gwĩkũria na gũkũrio na mawĩra marĩa marutaga. Nĩ tumĩte handũ hariku mũno ta bũrũri, mũno makĩria nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ, na rĩu tondũ nĩ tũrona indicator, tondũ maũndũ ma kĩng'ũki nĩ marathiĩ mahanĩte ta mara normalize hanini. Thirikari ya Nyĩrĩ ĩrĩ na mũbango wa kũheana gĩthomo kũrĩ maabithaa a sacco ciothe nĩguo gũteithĩrĩria kwagĩria ũheani wa motungata maũndũ-inĩ ma mbeca. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Imekuwa na umaarufu mkubwa.